Limited. Twitagwo Mjengo Flexi Limited nĩ gũkorwo tũrĩ andũ very flexible na ũguo nĩ kuga in terms of gũgũteithia gwaka nyũmba yaku in terms of money, in terms of location kana kũrĩa ũrenda tũgwakire. Tũkoragwo tũrĩ very flexible. Njĩtĩkĩria ngũgeithie na ngũnyite ũgeni. Niĩ njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi na kiumia gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kambuni ya Mjengo Flexi Limited nĩwe tũrũgamĩrĩire na tabarĩra ĩrĩa twerekeire gũkũrehera ĩkĩrũgamĩrĩirwo na njĩra ĩgwete nĩ ũndũ wa Mjengo Flexi Limited. Tuoka gũkũ mwena wa Ruiru Villa na kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ twĩna project na already nĩ yambĩrĩirie gũkũ njĩtĩkĩria hiũhe tondũ mkurugenzi already nĩ akinyĩte na akaingĩra gũkũ na nĩ ndĩrona nĩ hĩndĩ arerorera gũkũ na agakĩmenya ũrĩa ũkĩmera kũrĩa gũkwamĩte kana harĩa mekĩte wega harĩa makinyĩtie ũhoro wa mwako. Hĩndĩ ĩngĩ twarĩ mwena wa Kikuyu na ũmũthĩ tũka naguo mwena wa Ruiru tondũ tũraka kũndũ guothe. Ũririkane hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndakwĩrire atĩ kambuni ya Mjengo nĩgetha ĩgĩe nĩ kũrora marorire thĩna ũrĩa wĩkuo makĩona we mwĩroreri mbeca iria wanatunywo nĩ andũ anyu hĩndĩ ĩrĩa maragwakĩra na magĩũka kũihũria ithenya rĩu. Na ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua kana nĩ maretĩĩra maũndũ marĩa mekĩte. Kwĩrwo atĩa? Mani maheire ndeto nyingĩ. Mamenyire maũndũ maya. Kwĩrwo atĩa wa gĩthomo? Kwega biũ. Kora moigitho marorire. Ndĩrenda kuona rũciũ rwakwa. Nĩ ndĩrona ta mwandorera rĩ marahe ũrĩa gũtarĩ ndĩ kwĩrwo atĩa? Kwega biũ. Yes, karibu sana. Kiratu wauga rĩu ndĩhakuhĩ kũnenehio kũrĩa Mjengo Flexi. Makũrute project. Ngwĩciria nĩ ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndahota kũnenehio rĩu. No nginya mahũrĩ. Batuna kafiti. Nĩ ndĩraugire ngiuma mũciĩ ngakoragwo nake. Ngakoragwo thondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrona atĩa? Wĩ fiti, wĩ sawa, ndũngĩcamba. Ĩno nĩ kambuni nene. Mwathani arogocwo. Amen. Yes, karibu sana Wambu. Gũkũ gwĩtagwo Ruiru Villa. Ũroka gũkũ? Gũkũ ndũrĩ woka actually. Twaingĩrĩire ha? Almost a new estate. Mũgũnda ũyũ nĩ wa one of your biggest fans. No ndigũkwĩra no. No nĩ tũkamwena mũthenya wa mũico. Mwena mũthenya wa mũico tũgĩka handing over. Kũndũ gũkũ tũraka maisonette. Yes. Maisonette ya rĩrĩ. Ya 5 bedroom. 5 bedroom. This is a quarter of a plot. Quite a big land, eh? Nĩ mũgũnda mũnene nĩ woneka ũguo. Yes. Yeah, karibu sana. Asante. Reke nyambe ngeithie mwĩroreri. Tondũ mwĩroreri ndũĩ nĩwe customer wakwa. Wewe ndũrĩ customer wakwa. We ciaku nĩ ndarĩire. No kĩnina aya geithania. Ciaku nĩ ndarĩire. Nĩ ndageithia mwĩroreri wa channel ya Wambui wa Mwangi, especially the new subscribers. Customer arĩa tũrutĩire wĩra, arĩa tũrarutĩra wĩra na arĩa tũkũrutĩra wĩra. God bless you so much. Niĩ David project manager wa Mjengo Flexi Limited. Ndĩmwĩraga kambuni ĩrĩa ĩratigia. Gũtirĩ andũ angĩ mangĩgwakĩra na thayũ ta ithuĩ anywhere. So karibuni sana Mjengo Flexi. Tujenge bila stress. Gũkũ mũndũ ndakoragwo na stress. Ta rĩu ũyũ nĩ twambĩrĩirie wĩra wake. Ithuĩ ndona no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere. Ngwĩciria twĩrĩgaine nake akenyonia broti. Onake mũthĩ kuonera haha. Kuonera haha. Okay. Nĩ kũndũ gũthaka. No nĩnjũĩ nĩ aceraga rĩmwe na rĩmwe ũguo. This is a local client actually. Haya Yes. Koguo ona njĩra ĩyo nĩ tũingĩrĩte mũno thoko ĩyo. Mjengo Flexi nĩyo kambuni ĩrĩa ĩratigia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwa kahinda gaka. Yes. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ. Client to nginya akorwo haha wĩra wake ũkĩrutwo ya. Ta rĩu nĩwona slab ĩyo ũrĩa ĩthaka. Wĩra neat. Ĩrakwĩra nĩ wĩra ni? Nĩ wĩra. Very neat. Wanyita So, nĩ kuga atĩrĩrĩ. Number one, we never compromise on quality. Ever. Yeah. Yes. Ever. Number two, we give you value for money. Wanyita. Number three, peace of mind. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ stress. Ta mwako. Yeah. Mwako. Because this is all your lifetime saving. You have consolidated them into one project. Yes. Ũkũrutĩte mĩaka 20, ũgacokanĩrĩria mbeca cigakinya milioni 20, then ũgoka ũgacigĩrĩra handũ hamwe. Within 6 months, all that money will be consumed. Ũgĩthũka kĩongo. Nĩ ũbatiĩ kuona nĩ kĩcieka. Nĩ ũbatiĩ gũkũnengera whatever was in your mind. Nĩkĩo njĩraga andũ moke Mjengo Flexi.
tondu kuu ngwiciria maundu ni mega Okay. Haya. Njire mundu wakwa Riu ri ni ndiri na uru. muri okuo mwina muthuri uria murata wakwa witagwo Johana ari okuo no ni abite guthia kidogo. Haya ndari kuo ndari guku mwathani arogocwo kia thukumire twana kia thukumire ni cio ihia na nyingi kia hange so hindu ingi ni twaririo kiuga ati ni kurora mwarorire mukiona thina uria wariho hindi ria andu meguthie mundu agatuma na akirwa agatumirwo mbica iria itari cio ni andu ao kiki maundu na nduri urathira undu ucio nduri urathira na kuma mwoka ri nduri urathira for the last almost 4 years ni hindi turenda kwambiriria kuingira mwaka wa kana kuma riria mwambiriirie kuma riria mwokire thiini wa YouTube ya Wambui wa Mwangi ni urafilta muihuritie ithenya riu ni murona ta musovete thina ucio muonete bado thina ucio nduri urathira na tigo solve ni kugeria go solve because it is rampant nona it is rampant tondu reke nguire construction per se in such a country like ours ni koragwo nyitiriire tena inene muno ria economy because it's diverse construction ni koragwo na 36 industries 36 yes okay no anyita 36 industries ni kuga it is 36 anchors of economy unaelewa so it is very diverse ni play a part in muno hari development ya bururi what does that tell you ni kuga almost 50 or 60% of the population focus ya wekoragwo ri hari construction nona yes tariwe nawe ithi ndurauta wira construction yes riu ukira nduri you are more of a media person no riu wiko ndi mwakwa-ini exactly ndi site nona riu eri tariu ungiuria kiuria uria oragio ciuria cukuru-ini ukiandika thesis yaku you describe the relationship between media journalism and construction industry yes you can highlight this as a case study no anyita very true nona so what does that tell you construction ni focus agwo muno nayo ni andu aingi muno so there handu hari na focus iyo neneri na also it is capital intensive nona nyumba ino igithira ri igurite milioni 10 what does that tell you that is money that is going to diverse places of the economy kogwo everybody wants a shilling out of this nona so there is probability ya andu gukorwo magikatia na ni mbeca cia naihenya nona riu foundation ino ri twakana wiki igiri you get so that is faster money ni cia naihenya muno ni cia naihenya construction ni ri mbeca cia naihenya kogwo no gwiri target nyingi ya mitu are we together yes na yambagiriria kuma migunda-ini haya menderio ya migunda kenderio mugunda ringi nduri na taito kana nduri na kina you get ukauma hau woka mundu wakwira ni agugwakira ukamutumira mbeca akakuhurira mbica ya neighbor you get kana ugakirwo mathogothanio you know stuff like that so to solve those problems that is why we founded Mjengo na nigetha tukorwo tukiashua client that whatever we say we are we give them products that favor them because the biggest predicament ya Mjengo ni mbeca construction is money. It is the relationship between the client's money and the builder. No. So, ugihota kwa client opportunity ya arariha wira uria muruteri. Then he or she is in control of whatever is being done. No. Not kumwira go muthe nturenda thimiti tuma ngiri 5. Agaikia. Muthe nturenda bao tuma ngiri 3. Mundu ucio ndari na kiria ya bao kana ni iguriro. Wanyita. Ona kana igorirwo substandard mwarutire wira substandard kana kurutirwo wira substandard nona ndoe kana thimiti ni igorirwo you know so how will that person know yes na no mbeca araruta eventually ukoraga number 1 what happens wira ukaga kurutwo number 2 ukahuthira mbeca nyingi kuri the intended that happens a lot yes neo yukagira because the moment wambiriria project utari na the right mechanisms and the right professionals in place that becomes a problem, a very big problem. Even twashuaga mundu atiri as long as we have
done our bill of quantities na twakuhe figure itu ni weno ni undu nitukoragwo twikite indo ciitagwo site analysis na ki. It is very rare for us to issue variations. Very rare. I'm not saying that variations will never appear. They will. But it is very rare for us to issue variations. And that is as long as tweka bikio mothe and we start a project within 2 or 3 months. Over that time. Yeah. It's very rare for us to issue variations. Very rare. You get? Yeah. That is one thing you are assured of when you are building with Mjengo Flex. Number 2, Mjengo ri twika gogwe. Nona haria client niwe urariha mbeca as time goes by. Koguo arariha wira uria muru? Wira uria murute. You get? Urariha wira uria murute. So you'll find 98% of the time it is the client who owes the contractor. Whereas in other cases it is the contractor who has the money. Ni arihirwo no dara deliver. Okay. Guku ni urihe wira uria turutite. Exactly. Yeah. Yes. Koguo bia ciake itire risk ni ya kuhorokera. Ni kwenda urie mundu uguo angiuga anengerete andu Mjengo mbia na matire maruta wira. Ni mangiandikaga haria ndire Yes. One. Atia tuliheire mbeca uguo na tuciarutire wira. Not even one. Yes. Haya twerekeire kunina mwaka nuthu. Next month ni June. By the way. Urafeel atia? In terms of deliver. I'm always happy to tell you we have about 8 projects that are ready for delivery. Aso twina kiria? Mushere, ndakwirire mwaka uyu uraria mushere uthuke kioko. Unyire. Kwanza kiu nikio kindu kiria kingenagia to ndona haria twambiriirie mwene ni twamunengera safi. Yeah. Nikio nyenda gukurehe project ciri handu ta haha. Nigetha ona client uri urerorera hauri akona kindu gitagwo consistency. Nona akahota gutwarana na nyumba ni mangenagia muno makijira hari nyumba mwakite hana I loved that design no inwege na oni dedire kina you get mathia marutite ha ni mundu ucio ni arafuata what is going on no na nikiona ndirakwiraga ati lately wambo iti ukaga ati kuhitukira kiria kamungu kamwe I need to be taking into as method site tukira nyingi pio sana ingiona irangira ita ndungikona na niguo turenda urendo ici cia hakuhi handu ya ihenya gacoka muci ugacoka ukauga Mjengo Flexi ugacoka muci ndia kiriro ria turaruta anyway you see niguo twendaga ti ona gwe site tangihota guthie tondu andu ni mokire aingi na ni kuga we have the capacity. Thank God. Capacity now we have developed serious capacity over time. Yes. Capacity is not an issue at all. Kwanza handu ngwenda gu congratulate haria back office hako receive calls hau no nginya ndimuhurire ruhi andu mathia makimetamorphosize niguo itagwo metamorphosis. Yeah. Yes. Now we are murakioya nginya utuku nginya you know nginya client mundu akaigwa iganira makwira hoi ni ndirahurire na ndiroerwo riu ni ngwambiriria ndirenda kurora maundu maigana na njuke commit ukaigwa etagwo ngai Yes, thank you very much. Ni undu wa kwira andu horo wa Mjengo Flexi. Mjengo gwiciria by now we are at a level where we are stable. No? Yeah. Stability in terms of construction, in terms of expertise, in terms of whatever we tell people we are, that is exactly what we are. Yes. Do you understand? You understand? Yes, like the ICD. We have built a brand and we thank God for that. We have built a brand construction mudu atagukorwo na tashwishi ati whatever I am committing myself to I will regret. No Anita? Yes. That you have an assurance ati ndambiriria project ino muthi I will get my keys at the end of the day. Yes. Mwako wakwa ndugukwamira gatagati. Nona and also good construction. Nyumba beautiful. Yes. Togwaka tu. Togwaka. No Anita, tariu hari muthuri ndikuonia othu ni ndikwira we. Ni hari handu guthie kuria mucere very soon. Nice. Very soon. Ikandikana nyumba tubakaga hari Juja prime cianyitanite. Iria cia twins, twetaga twins how? The whole of that estate today, the whole of that phase 2 na nyumba inya. 3 of them are complete. Nice. Yes. Koguo next week
no ngienda guthie kuo muthi Nĩ ũkũndwara next week. Yes. Like the two houses are already complete. Iria iciarĩ harĩ ũguo. Those Nice. ones we have already finished. Even the one at the gate, thaa ici nĩ gate irekirwo. To gate yarĩ handũ kona-inĩ ũguo. It's a sliding gate ya kaũndũ funny. But the cable works, the houses, and they look awesome. Wow. Can't wait. Wendo thio ni andu uria turaruta wira wa. Kwanza house tour ni makoragwo metereire. Riu ndirenda wiki atiriri. Njira uria urenda. Ruiru Villa. Guku gwitagwo Ruiru Villa. Yes, no uria kwina andu aingi matari maraka. Ndenda gukweherera. Witie mawira maya. Ni hajui hari kiria mwathani eraga mundu ati haria othe ugukinyithia maguru maku ku ni ukahegwatira. Guku ni ndigwatagira. Ni haria hothe ndakinyithia maguru uguo. Ndiomaga. Ni gwaka. Tetia mawira haha. Yes, karibuni sana. Nuona wagithomo ni amba guceka ha athie kwirorera agitagia cai wa site ni onile tumandathi ni tukire mundu wa ndandũ inota wakio. Riu ri karibuni sana Mjengo Flex. Nini ni Devi, project manager wa Mjengo Flex Limited. Na nijiraga andu atiriri always to ni munyonaga haha show-ini no maita maingĩ. Mutikamenyere kunyonaga. Mumenyere guthikiriria kiria njugaga. Twokire gu solve problem imwe in a very big problem ya construction. Tondu construction ri thini wa bururi wa Kenya, construction is very close to the developer's heart. Niki, because you consolidate all your earnings nigetha uhe your family either an inheritance or a business, whatever the case. Ithui ni ithui twokire ku bridge that gap, and we have managed to do that quite well. So far so good. Riu niguo ndiroria atiriri, angĩkorwo wĩna broti handũ ũguo ikarĩte ya indori, we have some amazing products. Amazing. No igua kĩndũ gĩtagwo amazing. Ta imagine atĩ client ta ũyũ akuruta 30% ya project cost ĩno yake. Let's say this is around 15 million. Akuruta 30% is about 5 million, I believe. 10 million tukamuhe 24 months cia kũrĩha. Do you know how much money is that? That is 480,000 per month. Nikuga atiriri, mundu uyu onangikorwo na mbeca ici ciothe in total acigite handu bengi, you don't have to pay all that money all at once. What does that tell you? At no we mbeca ici, half of this money atware handu hetagwo money market fund kana whatever investment that you want to do. Simu anagire interest over time, that interest will be able to pay the monthly subscription. Can you imagine that? Ugakorwo ni wakire nyumba no wahuthira 50% of the money that you wanted to use. Gutiri mundu ngikuhe product tayo, especially anywhere in this country. Only Mjengo Flexi Limited. So angĩkorwo wĩna kabũroti handũ rĩ, hũra thimũ ĩyo yakwa 0713082828 na ndĩraugire ũngĩkaigua ndinoya ĩyo thimũ, hũre ĩyo ĩngĩ irandĩkwo hau. Ĩyo moyaga nginya thaa 9 cia ũtukũ. Acio nĩ oru kũngĩra. Thank you very much. Karibuni Mjengo Flexi Limited.